Pesa ciakwa niwe uririaga. Umutheri atwirire ati gutire Christmas tutirathie. No we ni uratwaro Christmas. We ni indo ciakwa urarĩa ni indo thithineire na ciana ciakwa. Ucoka riu gutwira ati we niwe ugucoka niwe ukuririaga indo citu ri no anga ndi muguruki. Ndekeria ithie. Bora atiriri. Yuratunengera. Oya ju. Sama tia ikuoya. Yuratunengera nena. Oya tuwiri. Ona nikiranunga. No. Ah. Wena kibutia hii. Ndio yara ici muci. Mutheni mwete. Ona ndangĩra kogona ici atĩ nĩ inake. Tigana inake reke tumucinde. Sisi tukwirete ogera thina. Mwathani cokereria baba. Ndake mwana gĩkĩkĩra cia megũtũra marĩa tongu kwao. Mwathani. Hello. Nasi tulionana na wao na tukapanga. Yeah, I have no problem. I have no issue with that. Actually, all set. Apana. I didn't even really. Nyamaza. Tulia, unaenda wapi? Mfunga hiyo mlango. Funga kiriza mlango na ufunge. Unafanyia nini sasa? Unaniumiza. Unaniumiza. Wewe
bwana yangu amesema hana pesa ya kuenda. Bwana yangu let me tell you. Ndienda kukwira atiriri. Angikorwo we niwe ucokete gutuika ati muthuri wakwa, pesa ciakwa niwe uririaga. Umuthi riu atwirire ati gutire Christmas tutirathie. No we ni uratwaro Christmas. We ni indo ciakwa uraria ni indo thithineire na ciana ciakwa. Ucoke riu gutwira ati we niwe ugucoka niwe uririaga indo citu ri. No anga ndimuguruki. Ndikeria ithie. Ndakwira athie. You never heard of me again. Ndukajigua ringi guku. Ndakwira atiriri. Na nigetha umenye nani ndi murakaru ri. Ugukorwo ri thie kwira andu aya. No. Twende sasa, twende. Tanyamaza ama tukuchinja wewe. Umesikiza? Hautawahi niona huku madam. You never hear of me again. Ndakwira ugutwika. Aya niwe. Ugutwika thigũkĩra. Uko na nguvu. Kama madam tumalizie tu hapa. Tumrekebisha hapa. Niambie pesa ngapi unataka? Kuna pesa unakuwa na pesa wewe. Nigokira. Wewe kuna pesa unakuwa nayo. Tanyamaza. Nigokira. Hivyo. Ndakwira it is a simple. Madam nisamehe. You never hear of me again. Ulionaga kwene ukora. Ulionaga nyumba ciene ukora. Jera madam ule urenda nĩ kũigua. Nisamehe. You never hear of me again. Inaweza kuwa ni siku yako ya mwisho mzee. Wewe unatujua kweli wewe? Unatujua kweli? Hata Mungu mwenyewe anaona. Unatujua kweli? Mungu anaona. Yaani unaseti watu wetu, si ndio? Kuja gedha ikufikia Hapo kwanza. Walidia. Zae. Nini? Zae. Wewe unajipangaje? Wewe ndio umetuma nini? Maliza biashara mzae. Maliza biashara pasta. Nyamushi yake. Ndio ndio kuja kwenda kwa watu. Haya mzae hakuna kubonga. Hakuna kunabashia. Ngoja. Sikizeni. Tukae hapa tusikize. Mnisikize. Kuna mambo ingine unajua sasa hamjui mambo gani? Nini umetoa pesa tu? Sio bibi yangu. Mimi sio bibi yako, si ndio? Si tuko bibi. Na bosa hapa. Patia hizo vitu tuone. Kwanza lazima nisome. Tunasoma nini? Sijasoma na sijasoma. Tumekusomea. Unajua ni nini? Sasa unajua mkinimalizia hata Mungu ataona. Hata sasa hivi anaona. Patie kalamu. Hata ukikataa na kuona baba. Ngoja kidogo. Kwanza lazima kwanza niangalie. Lazima niangalie kitu. Unaangalia nini? Haya kuna kunamashia sawa. Utulia hapo. Utulia hapo nigute. Utulia hapo nigute. Mtu aniokoe. Maliza haraka sasa. Usikubali. Hapana kubali. Nauawa. Ndio wananiua. Wakora na wameongozwa na waligia. Waligia kwa kuleta mikora. Tunarai. Kile agreement ya muda. Dina saini ndakuru dina saini kaini munene.
Tondũ twagũruta hau. Wewe mũgũnda ya gari tonga makega. Twakora Tũrarĩa kĩ? Ona nyumũrĩra ningĩ mũgũnda. Acha, ithuĩ tũrenda tũreke twagĩkuona. Atũkũrutĩra wĩira nĩgetha matwarwo kĩrĩa. Kĩnjohore-inĩ ngũmenya kũrĩa ngũmũkĩra. Tũtũmũkĩte wĩra wa Ngai. Nĩkĩndũ gĩa gũcia maitho. Atĩrĩrĩ, Ngai nginya we ĩkĩra atĩ. Nĩ kũmaka wa maka kana nĩ ndathũ. He mũndũ wĩna gatici. Ti ũguo. Nĩ tũthikinya mũkando ũyũ tũtibũri. Ngai, nĩ ũkũhota gũthika kũrĩa tia No mũhaka nyambe ndĩyũge hanini. Ti ũguo, ti ũguo. Ti ũguo. Tondũ ũrona nĩ evidence. Nĩ wote nginya nĩ waheire nĩ wahandwo. Ndeharĩrwo. Tũgĩtie gũthiĩ ũkĩonagia andũ na Nĩ ũgũtanga nawe ĩgucio ũguo. Ona rĩu no thire hingĩte biũ. no rauma wega cirĩ igũnĩire megũthiĩ iratũ-inĩ mathiĩte maikũrũkĩte. Kai rĩu nĩ tũmwĩtĩkĩtĩtie ngari ona kĩoro tumĩre bara nĩ ũkwamba gũthiĩ kĩoro. Hihi kĩoro ndĩ ũkĩ. Kĩoro nĩ egũthiĩ thĩ borithi nĩ tũthiĩ. Yani Juma mũrwaru nda. Nĩ kũmaka. Wena etiga nake nĩ tũthiĩ. Wega sana. Gasaru. Osio. Oh, dia itu kana mo. Dia itu kana. Ngona tena maitho. Uka twarie. Nĩ twarie ndwe. Uka twakinyamia nĩ kĩharo. Sasa ndio utapia kanitha. Iga. Ndio akayuka nginya bata ikora. Weka atia. Bata cia. Uka ngwire. Niki weka likwende ma. Uka we nawe. Kanitha ini mundu wa nyumba. Atĩrĩrĩ, uka. Tia gũteithia na mũrigo waku ng'ong'o. Nĩ kũiga ndaiga hau cigũte. Weka ũguo nĩkĩ rĩu? Rĩu rĩ wanjũria ciũria teka harĩ igoti-inĩ. Tũraunjĩrio mũthenya. Reke waria. Nĩ weka ũru ũyũ ndagĩkore na ngũnia mũgongo. Rĩu gakore tiga na ũgũrũki woyũ. Ĩno nĩ yaũ. Kĩgo kuoya maũndũ mangĩ. Ĩno nĩ yaũ no wĩ nayo. Wena na mũgongo. Ũkĩnja njuke twari andũ ĩ. Niĩ nawe. Ndĩrakũria ũrandũgamia twĩke atĩa. Nĩ ndwaha kĩgongona-inĩ. Ĩno ngũnia nĩ yaũ. Gacaria ndũkũhutio. Ndĩkũhutio kaĩ hutagio. Nĩguo ndĩakũrĩte ndũkũhutio wa ngũnia nĩ yaku. Ndĩrauga. Ikakĩmĩũĩ niĩ. Nĩkĩ kĩu? Nĩ mĩanga. Nĩ ũkorwo na mĩanga we? Na twahĩtũka ũguo ũgũtagĩrĩra nginya nyenje na ngue ũgĩka atĩa? Kanya nĩ twacemania nĩ kũhĩtũka ndĩrahĩtũka. Igua iũyũ. Ndĩna mwana mũgũnda. Taikara thĩ. Ndĩna mwana mũgũnda. Hathiĩ ũgĩre kĩbiriti. Itirechoma. Ona nĩguo wega. Nĩarĩhe. Ona nĩguo atĩrĩrĩ. Ona nĩguo wega. Njeherere thĩna wa thĩ ĩno. Niĩ ndigũtĩkĩte kũiya mĩanga ngendie. Nĩ ndugĩre ciana. Niĩ imũreheke kĩbiriti mũnjine. Athiĩ sokoni. Ninaenda kupika watoto wangu. Niĩ imũreheke mwana akĩgĩra kĩbiriti. Ĩno nĩ ya kũruga. No atĩrĩrĩ. Nĩ gũkĩte ũkamboya gĩa kũrĩa. Ndoheaga no kũnjambia. Tiga ũhoro wa nĩ maitho. Ona kore ndona kĩndũ kĩngĩ nĩ ingĩoya. Ona ngũkĩte ndiraikara. Ngũkĩte rĩu we nĩwe mũiye kana nĩ ũmũiye? Rĩu no ũmũiye. Ũyũ nĩkĩo mũmũigĩire haha. Njeteire njũragwo. Njauga atĩrĩrĩ. Nĩ ikare o nĩ ndĩracira. Mĩaka yakwa na nĩguo ndĩraria wega. Mami ndĩmũite. Aca tiga kũmũita mũtige. Nĩararia wega. Ndocokerie Ngai ngando. Apotigĩte no hoyaga gacaru. Hoyaga mĩaka. Mami aroga ndĩmũrage. Tĩndũhoya mũndũ. Ĩyo ngingo. Mami ndĩmũrage. Gacaru ndũhoyaga mũndũ. Iheagwo. Nĩkĩ? Nĩ ũyũ. Apotigĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ. Rĩu wĩiyage. Rĩu wĩiyage nĩgetha rĩu ũgũkorwo atĩ wĩ justified kũiya. Mũici no mũici kana nĩ mwaka. Weka chini. Ndũratũcoya. Ona nĩ kũnyihanyihaga. Ona nĩ kũnyihanyihaga. Ũngĩiya atĩ coke koe no uga rekĩra kĩguonie. Chama mimi. Reka nyamũ kĩmuohe. Kĩmwana gĩkĩ we. Mũthĩni mwĩtĩi. Rĩu
Nakwambia mimi nachoma. Tuita makaka. Ninachoma. Ndio wajetanira. Ikukwekate roturetetera nikukwekate. Ninachoma matira igua ri. Wewe kibiriti. Wewe na kibiriti. Mutiai. Ndio thaici muci. Mutheni mwete. Ona ndangĩra kogona ici atĩ nĩ Inake, tigana inake reke Sisi tukwĩrĩte ogera thĩna. Mwathani cokereria baba. Take mwana gĩkĩkĩra ciana gũtũra marĩ atongu kwao mwathani. Mami na ngore aranyuma. Nani aya gwitũ mami. Naru arauga atĩ ndikekerea mwathani. Karaya magũrũ-inĩ. Ahiaga mani mwabathiaga. Ndĩra mũria atĩrĩ mani mathiaga atĩrĩ gacaru. Simuyo na mwajira mũtikondi na ici. Ndĩra atĩrĩ. Kaba tũcinye ũmwe athiĩ icua. Reke merute naye gacaru. Nĩ ndĩkagĩra. Ngonie. Ngira matangarita mau no maragũkenia atĩ wĩkagĩre. Ndĩkagĩra. Rĩu rĩkĩũria nĩ atĩrĩrĩ gacaru. Ciarĩ. Nĩ thĩna ũrĩkũ ũra justify ũtuĩke mũici. Ona ũngĩcambio kire tikaba. Mami tumubotigia. Nĩgũtũria atĩrĩrĩ. Warigia. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega. Nĩ kũiya kana nĩ gũcamba nĩ ũndũ nĩ wahoya. Atĩrĩ gacaru na titherũ mũtumia ũcio nĩ ndona tarari ũhoro wa ma ũkũregete ũka gwake nĩkĩ. Ndamuhoira kĩnyingata. Rĩu rĩa mbere tũkwarĩ wakorire na mũndũ njũru. Abotige nĩ ũyũ nĩ ũtũrĩkĩa naguo. Nĩ ndĩraterũrĩte. Ngai. Ndakora ti Nĩ mũici. Koguo nĩ ndĩ mũici nĩ niĩ njiaga ona mbata yo yake ndĩrokĩrire. Na rĩu ũgwĩkwo atĩ ũtige kũiya na igwe na mwĩrĩ mũnene. Nĩ ona tongĩtiga wa kũiya. Tukĩrũkia hinya wa kũruta wĩra. Handa thiĩ gũkũ hande mbeũ ya mũgũnda ya mwanga irumbĩka. Niĩ ti mĩanga ndĩranicĩte. Nĩkĩ? Kwaga gĩa kũrugĩra ciana. Tũria atĩrĩrĩ tondũ wĩna mũgũnda gacaru rĩ. Mũgũnda ũrĩkũ ithuĩ mũgũnda ũcio ndiratemwo. Matakĩrĩmaga mendirie. Mũgũnda ũcio ndĩramenya ni ngondĩ ndiko taikwa heto gwa gũikara. Tũteithie na kĩbiriti yaku ya thigara gacaru. Ya kĩbiriti yaku ya thigara. Mũgũnda wao. Rwĩko nĩ wajira ndũgucagia thigara. Mũici tũmĩtugo tau. Na nyuma na raita. Raita nĩ ĩrĩkũ? Ĩno tũguci. Kĩrĩa? Sisa. Enda ko. Tũcome. Raita nĩ acidi. Asa. Ona mũgaka. Athira nyũmba. No rĩu kĩũria nĩ atĩrĩ arerũmbũra kĩthũri na kagũre kĩnji nei kũgũre atĩa. Ngai mami tũkerwo ũguo mũcine. Nĩatigĩtie na inake ũkĩreke guo. Reke tũmũcine. Ĩno ta mbia cigana ngũkũrĩha. Nĩ mbia cigana ĩno? Asa ũkĩrathi ĩtĩkĩra nawe. Nawe nĩ ũbatiĩ gwĩtĩkĩra mahĩtia. Tũtige gũtũiga. Tiga kũiga. No ũrakĩarĩria andũ ta ũrĩ mũng'athi ũranatheria ona nĩ indo ciene wĩna cio. Tiga gwitũ. Tumura ndajiria atĩa ngome na nda. Ici ndeto nĩ citũ tũrĩ atatu. Mama na ũhinge njĩra ĩno. Arabu ona nĩ atĩrĩrĩ. Ndenda atĩrĩrĩ. Reke ihe ndeto ciũkaga. Nĩ tondũ gũkora mũmegu handũ ena mũkunĩke ndeto icio mũrigana mũrĩ atatũ. Madamu thaitha mũtumia nĩ wa kĩgongona-inĩ. Reke ndigũcoka kanitha. Ndigũcoka gũka kanitha. Tũrĩthia kanitha tũhithĩre ndeto ici. Mana gũkũrĩha mĩanga ĩno 150 ngũkũnengere. Ndegũcokera. Ndegũcokera. Abatige njũrie kĩũria atĩrĩrĩ. Ona twabithĩrĩra rĩ. Ngai nĩ kuga nĩ abithĩte. Ngai rĩ ciangĩ nĩ tũkaria twathiĩ kuo. No ihinda rĩrĩ twĩ haha thĩ rĩ. Reke twambe tũtenderie ciathĩ tondũ ndũ wathiĩ kwa Ngai onawe ũkaigua ũko kuona kana nĩ kũigua mũiguaga ndeto. Cia hathĩ reke twambe tũtenderie. Tondũ na kwa Ngai twakorwo ndũgakora nyama. Twendaga twacemania na nyama ũguo tũkarĩa. Ũkĩra gacaru nĩ ngũrĩha. Na wĩna mwĩrĩ mũnene mũno ndũgacekuia mũtumia wĩna mwĩrĩ mũnene arathiĩ akĩengeaga mũbara. Na ũgacoka ũkaiya wĩna ciana ciraruire wĩna ciana ngima. Nĩuga nĩ ũrandehera mĩanga. Nĩ ngũrĩha Mei. Asa ũkĩra. Anorete nĩ kũiya mami. Asa rĩu angĩkorwo 150 nĩ ndĩratũma nume atĩ ndĩraruithirie rĩ. Ndĩraruithirie ndĩrarĩa ikondo. Aya ndũngĩrana nĩ Ngai. Mũno ningĩ ndaragio ũguo ngĩteithio. Na kwa nyuma rega ikonda ndũthiĩ ũkarange.
Atere. Ndo gacoke kugera by the way. Maundu maingi ndienda gucoka na mutumia uyu. Mamu ni wamu. Ni mwite no rutia usaku tuka muici. We nawe wanyanirira. Uonire kagwa Wanyanirira wacoka. Wanyanirira gacoka ukahakujia mera. Nyene njugire ni pole. Eni amenya ikata kagwaru. Kinya gitambaya inuka mutumia. Ndikwenda mera. Mutumia. Toru kakuona miange no ri reke kagire. Asa tiga. Kamuri ya nyama. Tiga. Ndamwenjera mwambira. Asa conoka inuka. Thengio nä kå njohera no rä tiatä gå twaraga tondu ngendie ndikaia rä ngä na nyita tondu ä no ndä ngä coka tä ri-inä rä reke ndä itå rå re Reke mama arie. nä niä nguoete ona tikuoya nä kuiya iyo nä wici dangerous rä u wagiuga atä atä nä kå nyita mä anga kä a hinya rä ruta rä paste ta kå nyita mä anga kä a hinya koguo ona å ngä twarigwo mä hahama kä mwä Amerape. reke atä twä ke atä rä rä atä rä niä nä sori må no na må tikere andå ndeto ici icio nä tå nä ciakinya må ico Nyene nguga. ndigacokera No nginya njuge. orera rä u ekwä rwo nå asa nä mwana å yå tå kå må tuini nao rä u rä ndikwenda mä anga ä no pole sana nä kå watiga mä anga ä no tå kwanä ka å inå nayo na niä ndathiä ndä ite na ciana ciakwa ndä cihe thumu må reke tå buthä re hau nginya rä rä a asa kasarua Okay, basi muhe miaka. na ndigacokera rä må gä kangora rä ngä mamå kandwara harä a magomano-inä må njambithie icio nä tå nä ciakinya må ico Thiĩ mũrĩe mũno rĩ. tå må tumia na tumia mageragä mwana å yå marumanire nawe urumthi kurerete takirimũ cai Mami kumbe mutumia uyu anorete ni kuiya. ate otiganira mamu no nä må kä gu må no no eite gacaru Gucoka gugucakithia ngui. Oka muci. nona kä å ndå ä nä må tumia no enyithagia anyithagia kwaya na nĩ mũici kai mwakagia goco na wĩira rĩ umĩte kuma banginya kilomita 7 nginya nyani nä ndarigwo atä rä rä kenda gä kä uma na niä ngikå rå kaga å guo nani ndarigwo atä rä rä å yå wanyona nä ambanyona etua amona tarä gwä cå njå ma ndamenya bas å nä må ndamwana tuga ndigå teithagia maona wä må theri tondå arä handå kiga andå maä matä gå itä kou nä nduge ndå må rä rä kå rwara we a nä ho å rä rä nä twakå remithirie må tumia kä kuone bende thagithä kwanja å rathambia wä inamä rä ire å rauga atä mahä ndä matirainamå ka nä tå gwä ka atä tå nine ngwati ä no ya kå rä manä ra no må thä nä ararä tå rä ha tåtera må themba å cio ma ngiũrĩ nĩ atĩrĩrĩ siniwambia niko mgonjwa uko mgonjwa nani ameosha hizi vyombo iko mbili tatu Ona kiaenda aenda gutuonio. Uici atire na thena wethi na mbena gona gira ingi cie nyumba thambie nyumba. Na tũrimũ tũtũ gacaru na warigia nĩ tũthi tũkone mũrata witũ ĩ tondũ arauma rĩrĩ tuone nĩ atĩa twambĩrĩirie gwaku nĩguo wakwa kĩrĩ marĩma ũkĩanjia kuga atĩ nĩ atĩ gĩthũri kĩratura ũkĩ tũgĩkũhe rũtha ũkiumĩra ũmũthĩ wa gacaru ndũnakinya ona makinyo na rĩmwe tũrenda atĩrĩrĩ tikwenda ũrimũ rĩngĩ niĩ ndikwenda ciakwa tondũ nĩndakũiguĩrĩire tha ũkĩrĩma nuthu ithuĩ twarigie wa gacaru na atumia tuma nao tarehe mbeca cia ũmũthĩ rĩu nĩ wagĩtũrĩha nĩ ũgũtũrĩha mbeca cia ũmũthĩ mũrĩha atĩ ũtanagĩũka gwakwa si mimi nilikuwa mgonjwa. Ana tulione dawa ile hale niko. Dawa ukiri uriri kasia. Uraja hatia. Dawa 10. Ona tukona dawa nyumba. Ona dawa 10. Weigua. Tukona dawa nyumba kagure. Ndina cio nani ndina dawa gwakwa. Twara indo ukena kirio na mbeca. Tutienda rĩngĩ ngwatanĩro yaku. Ngwatanĩro yakwa mũrakĩrega nĩ. Tũtikomenda tũkuwa wana ndĩkaigua watũtara. Tũtikwenda kwani mwĩtuagĩra matua ũguo nĩkĩ? Matua rĩ nĩ twagĩthambia indo ici. Indo rĩ twakora ciĩthambie kana igĩthambio.
igithambio Mũndũ mũrwaru araria gĩthũngũ. Gĩtigo mũndũ mũrwaru akai gĩthũngũ. Nĩ aje kĩngiriki. No nĩ atĩrĩ ĩkĩrambia. Twara indo icio kana twendi tũthiĩ. Nĩ twareke ngwe tũrĩa no ũtara uthi gwĩthamba. Wekire rĩmwe gũtirĩ bende ũrĩ wakoma thibitarĩ. Nĩ wararia ndeto Gũkũ nĩ thibitarĩ. Nĩ wĩ wodi. Murenda gutua weta bothikĩrĩria maũndũ maku. Asa tũthikĩrĩria njĩra. Yego kĩmũhũra. Nĩndakua wana. Tathikĩrĩria hena Nĩ hana tũrũwe rĩu. haha hena rũgano. Sindia. Haha hena rũgano. Wakumĩrire thaa cigana. Ũgira ngano ratuona gĩthũri. Twĩkwĩra nĩguo umĩra. Thaa mũgwanja ithuĩ tũmagĩra 10 nĩguo. Wagacaru ona ithaa ona rĩmwe ndũnoka. Twakũhũra thimũ ugire atĩa? Ndingo wega ndĩ gĩtanda-inĩ. ona ĩndiramwĩra nĩ bende ndoka. Tirakĩingĩhia ndeto nĩ bende wokĩra. Ĩkatĩrĩrĩ tũnege kamũcara kwa mũthĩ. Tũgũtũkua wana rĩki kagũre. Nega tũtige kũnyitanĩra kaũndũ kau ga kũrĩmithania. Kaĩ akĩrĩ ũkombo nĩ kĩrĩ ũkombo mũndũ ndarwaraga. No kombo ithuĩ nawe nĩ makwĩtwo ta kombo rĩu ithuĩ nawe. Atĩrĩrĩ rwagĩ rũrũ gũtũthiuage thakame ithuĩ. Ũkũnyitarwara. Parasite. Reke tũkue njui ici tũgakĩendia. Tigagai maũndũ mamwe. Ngire mbeca kana ngue njui ici. Waje gogo ikiendaga inegene. Naweza wakerereke mpaka kufe. Gũtũikia ngũnia. Atĩa rĩu wendagia? Icio no hendi inegene tũngĩhũra system. Mũtigĩrĩ merũ ũcio njoke. Igua ngoma. Tũrĩme. Tũtuĩkĩte matinga. Njoke ndĩmũgũre biti kana nĩngoka kũrĩma gwakwa rũciũ. Irĩma twathiũrũrũka wiki maita maigana. Wiki nĩ yathira. Mũthĩ gatano. Ũkanjia wiki ĩrĩa ĩngĩ. Tũtirenda atĩrĩrĩ. Wiki ĩrĩa ĩngĩ ningĩ twĩra atĩrĩrĩ atĩ wĩ mocarĩ. Tũrenda tũrĩkie rũgano thaa ici. Rĩna no agĩkua gĩkue. Yes. Tũmenye ndũrĩ kuo rĩngĩ. Wenda kuga atĩrĩrĩ. Tigai ũrimũ. Ũrimũ nĩguo tũtũirie. Ithe naguo tũkũnyitĩrĩire wega mũno ũrimũ ũcio witũ. Tiga. Gũkia kĩũmba. Tiga nakĩo nĩ gĩakwa. Kagũre gũkũ ũkĩrehe mbeca. Haya ũragĩtũna mũndũ tũigana kĩrehe tũhe mũndũ twĩrĩ. Kahĩ na kairĩtu Kaĩ kũrĩ ma. Nĩkwĩrĩha. Kaĩ kũrĩ ma. Tũragĩthiĩ kũrĩa itagĩthiĩ gũthĩnja. Twathiĩ kũrera atĩrĩrĩ. Ũyũ twĩmwĩke atĩa Ngai. Nĩgũtigwo na ngũkũ haha ngũkũ ici nĩ nyingĩ. Gacaru igĩrĩ gũtigwo na cigana. Mo inya. Kũrĩ cianyu mũigĩte hapa. Atũnengere mbeca tũtirĩ. Icio ngũkũ ciaku tũnengere tũtirĩ ndaigithia. Itienda Ndaingĩra haha ũmenye kĩrĩa ũgũtũhoreria nakĩo. Kana nĩ mũgũtiga kũmbana kaĩ ndĩ ngombo yanyu. Coka. Tũkaigĩre gwaku. Mũtinigia gwaku. Mũrĩgĩtinda. Nĩkĩo ũrenda. Mwakĩnyigĩria heho mwanyigĩria. Unataka nini? Twaingĩria haha tũthiĩte tũkaniara thakame. Hadi tumegojeka leukemia. Tumenyonya sisi damu. No, mũndũ mũrwaru ũrete ithũri ici. Ũrwarĩte kũ? Niĩ gĩakwa gĩtiratuĩra ndikwĩrwarithia. No kũrwara TB we. Hiyo kithoni unataka. Ikombe cia ciringi 5. Icio ingiri icio ũraria haha cio ng'ore-rĩ. Ũgũthiĩ kwarĩria mocarĩ. Apana cheza na akili yetu. Na andũ amwe na nĩ gĩko. Tũtũme mũhũrũ guo. Tũtũme waigua agĩrĩire. Waigua Enda kũmũhũra mũhũre. atĩrĩrĩ. Nĩũratũnengera. Nĩũratũnengera. Oya njui. Oya njui. Sama, tiga ikuoya. Nĩũratũnengera nesa. Oya twĩrĩ. Ona nĩ kĩranunga nĩ kĩaku. Gĩtingĩakũnunga. Kwa nini unacheza na sisi? Tiĩ. Tũthiĩ tũme waigua. Tiĩ. Nataka mzigo wako kule. Msikika hapa boda ale. Nikole tena yoko boda ni dewa kole wako tinda kile mambo hoda. Yukatimi. Oh. Na wala kagwera ni ndira we ohoro akole mane ndirarekirie. Na muthimo kale manire. Ona mĩkora ona nyendanaga na mĩkora ta ĩno in fact itakĩrĩ ya kĩrathi yako ona niĩ akona ndio mũgũrũ. Hello. Atĩrĩrĩ warigia. Haya gatheri. Nĩ kararĩire jackpot ya ciringi 100 ira.
Riu ri kandigira 5,000 anjira 2,000 ingi na itebai ri athi gutwara bengi. Riu ngwendaga atiriri mutikiyohe ta mikorai mumweterere baria gacira-ini icio tukigayane imo buko-ini onaga ina kabasa kangire na mutigakimenyeke tengerai ni bindi uma akikine ni mukinyugeti tengerai ona bara gacira-ini kau ni hau hawa jeri sawa niwe mwamoya ri muti murumarumie kidogo na mukenda guku twane aya sawa kende makanike gariure imo gariure hau aya Wewe na tena wewe. Nyita. Ua mtu. Ua mtu. Nikiweka. Ua mtu. Kena sio kena. Sio sawa. acha no Gacaro hii ni unarikirwo ni Keitano Kaira ni ri Gacaro ndiranyitirwo ni mikora ona twaritwo githaka ona ndimuhuranga muno ona ritho rimwe nitarikiritwo njereri no thakamenera uruta na mikora yo ndikeceretia atiriri na mbere ukunengera ukumira pesa iria turendithie ng'ombe ri ici kiribonde ri umaikirie warega Ngai tiga kuhura matiga kugutha rĩngĩ nekunjũraga we ikia mbeca icio nĩgũtũmĩrwo na mbere ũgũikia ng'ombe tũrakiendetie rĩrĩ citigarĩte ciringi 430 nĩguo haro Gacaro atiriri ndona mũthee waku nona gathaka-inĩ gaka ka wabiũ-rĩ mena mũndũ na ũrĩa ndĩrona akĩaria-rĩ araria tarĩ mũkindi nambe no ndiretĩkia wakira 10 na ningire 20 wewe 15 hapa wewe acha ndihaku ukisiambe ciuke no ni 15 okay sawa ndakĩigua magĩkũhũrĩra ona ndigũgũtũmĩra kaũntio kau ndĩ handũ nyiramĩrĩire marĩ oho ũka
magĩikare matigagĩkorwo rĩngĩ matigĩcirie kũthi. Ndoka kuna ngũ mũreka atĩa gũkũ gĩthaka? Ũkĩte kuna ngathĩ. Kuna toci ũguo. Mwega mũno wamba. Naguo tũkũ mũrũnga mũno. Na nĩ ndoka kuna tũkũ. Kwĩna mĩarobaini gũkũ nĩtwendaga ya ndawa. Okay. No mũrĩ o wega? Tũtirĩ na ũru. Okay. That is good. Yes. Ndakena. Kiuna ngengũ. Mũkora ũyũ kana gũkindĩra ndambĩtwo kana gũkindĩra gũkindina hapo ona gũkindina wewe ndũramenya kĩ ndũtaramenya nĩ mwega Nĩ kwega. nikimureka na haya nikimureka na haya Nĩ ndoka kuna ngũĩ. gũthitĩtwo mĩkora na nĩwe mũkora mauga atĩ ũtũme mbia namba ya nĩwe wamũteithia Niĩ nĩ ngwaria ma. nĩ maheo mbeca na mathiĩ We. mbeca watu za 40 ni 40 mwizi mbeca unasikia nĩ wagĩtũmĩra ndatumira ũ mĩkora ĩyo ndiye kubafu mama ongea ukweli Nĩ ndeka ũguo ĩ. Na mũthikĩrĩrie. Nĩ ndoka ũguo ĩ. karibia mwenzako gitoi Ndoka ndakinya harĩa rĩ. Ndaigua mũkĩrana atĩ ũrĩa ũkuga na ũrĩa ũkũhenania ona wenda kuona mbica na video nyonete no gatheka ithe mũtiarĩkia mwatheka no ke no mũkamagego nginya kono kinya kengurugura ya gĩtheri no atĩrĩrĩ mama andũ nĩ rĩu rĩ ndenda kuga atĩrĩrĩ no ona ndirenda maũndũ maingĩ cokeria mbia ciakwa niĩ thiĩ nĩ caitani gũtũnyitĩte ti caitani kĩrĩa caitani okaga rĩrĩa ndatungata ng'ombe ndendia na mera ũraiga wa ũrĩa mũcokerie mbeca ciake niĩ ndirenda maũndũ maingĩ Rĩu rĩ. angalia huko na ndĩna evidence nĩ kũmuohithia andũ aya Ona tiri. ũcio na kwanza ũbatiĩ ũkorwo ũrĩ mũrande namba we mbeca thimũ-inĩ yao we nĩwe ndatũmĩra namba ĩno nĩ yao namba ina mbeca ina ũ Namba yako uko kile. Huyo ni mpango. atĩrĩ ithe tikũbanga mũkũbangĩte ndagĩtarĩrio rudisha mbeca cokia mbeca ndĩkĩra mbeca ngai gwĩtĩkĩrĩra mbia niĩ ndigane na inyuĩ njuge mbu kana cigĩrwo No wewe ni acha mbeca nĩ ũguo njuge mbu weka mbeca yote uretuatia we we ndio tuwagĩra kana tũraga mũgetho gacaru ndaigua uga atĩrĩrĩ we gacaru nĩ agũtũmĩra nginya ingĩ atũmĩrwo nĩ mũrũ wa nyina ngirigate ona tiga thate ni 50 wekeni zote hapa reke ndo mashaka thate nawe ũtũme icio ingĩ nawe ũtũme icio ingĩ igũcokeria brother yako ndĩmwĩre watikaboke tamba njokerie ciakwa nĩgetha ngwĩra tũgwĩka na icio na be tikorie kwa Oyo watũma congwe nĩ atũire no ni agutumirwo ingi haya
ici ciaku rĩ atĩ njoke ũndware kũ ici ndoke toka kidinapo kidinapo njorua icio cia mũrũ wa nyoko warĩ nĩ ndĩrarĩa gĩtwendi kande mwĩre nyeke 20 ingĩaheirwo wĩra wa DCI nĩ ingĩarutire ndongere haha toka mbere ya macho yangu alo chifu get out of my sight before you get mad ndukamake nonsense nĩoneka nĩwe wĩgwĩkindinapĩte nĩwe gwĩkindinapĩte ndukamake ikira haha ndeka mũndũ na wĩciragia mũno kĩoko kĩu gĩaku ikira twendi icio cia mũgandi kwa hau tigone na gacaru ũkĩhe kĩndũ ĩtĩ nĩndakũnyitĩra ona wewe wĩra mami kwanja ti kĩndũ kĩnini ningĩ tũtigĩre kĩrĩa nyamũ cia brother yakwa wewe kũrĩa ithano na wa 10 we njĩkĩra mbeca nĩngũ amenya kĩrĩa kũrĩa tũtige kũrora haha we ndũthiĩ biũ ndwĩkĩre mbia tuahora nĩ mũthuri ratancioka nĩciakinya tokorwo gũtũmĩra ithatũ tondũ tũrarora rũgama hau nginya cia gathuri kana ndĩraingata ndimakara atingĩmakia hau nĩ kuna kũgũrũ ta ngũkũ ngũtũmĩte kĩ bote akũherete nĩ thate ciakũhenete nĩ thate onake nĩ mũkora ngwĩcia niĩ ndikoragwo ndĩ mũru mũno ndũrĩ hakiri nĩ andũ arĩa tũthiaga nao makoragwo marĩ hakiri ũtarĩ wagĩa rĩ nyonia mũrata guo ngwĩre we ũhana aciĩ sawa ciothe icio andũ arĩa thiaga nao nĩo mĩkora makoragwo na thakame rĩu ũkwenda atĩa ndona ũndinete no mbuge nĩ no ngũcambia kwĩ bamĩrĩ ũru mũno mũrutania kũna gathuri kau na mũgeikĩrithia thuti thuti cia ngoma mĩkora brokers atĩrĩrĩ takũrĩ ona ndikwamba gũcoka na mũciĩ ũgĩtũthiĩte mburo ũmũthĩ ndĩraina mbũri ta wa ndangu no kũnginya ngumunyeni atĩrĩrĩ ndabanga ona nĩ gũkinya marakinya ndakwĩre mũtikane ndagĩka ona ĩmwe don't mess up ũnyita don't mess up ngũikara ngĩmũtektaga nĩ gũkinya marakinya kũgũikara imũriceti nĩ mwakinya nĩguo ndĩmwetereire ũtwetereire nĩkĩo mũthĩ tũrĩ na gathota karĩa ũkĩnyuaga ninya mũno ũkĩona ngĩgũithia ngĩithia moko wĩna kagunyũ kagunyũ towe wanjĩkĩra uga tũtũ twamĩtĩ rĩu nĩguo no ũguo ngũmwĩraga atĩrĩrĩ gwa cibũ nĩ tũretwo nĩgetha at least kwĩna mũsaada ũraheo o indo iria wanjĩra na thimũ egire ta ũcio ngũkwĩraga tũtigĩgĩre ciondo kana nĩ atĩa tũkonia ĩni maĩkorwo mapakĩte makorwo mapakĩte turatene tatahagĩrie na mĩkebe tũgwĩka nĩ rĩrĩ kĩrĩa mũndũ akinya kũu indo ikĩbangwo rĩ mũndũ ethagwo mũndũ wake wa mbonda rĩu ngwĩka atĩrĩrĩ nĩ thiĩ nyandĩkithie ũrĩa nyandĩkithie mũtumia ũrĩa tũthiaga na kanitha na kũrĩa atĩrĩrĩ akũrũ nĩ mekũmenyeka ũrĩa mekũheo no mũndũ tũgathiĩ kwandĩkithia mũndũ we wĩtware mũndũ ũgĩre indo ĩ mũtumia ũcio akĩrũa ithe ndũmĩtemenya nĩ nĩkire kũgũrũ wema na nĩwe wĩ hau mbere banga maũndũ atĩrĩrĩ tondũ no ithuĩ twĩ haha rĩ ũrĩa no tuge nĩho tuoera ĩ copi nĩ maita merani ena andũ atongu mũmbi nĩ awĩtie mũndũ kũtwara nĩ ndĩrenda kuoya mĩrigo ĩrĩ nĩ ũti mũndũ ndĩroya nĩ ndĩrenda mĩrigo ĩrĩ thiĩ wekire wĩ harĩa ndikwenda corruption we tiga ũrimũ na mwende gũkinya na kĩmũndũrũme kĩu rĩu ũrenda hũthĩra raini ĩno kagũre nĩkĩ mũndũ agũtũra kunagĩra maitho haha na ndũhota kũmũrĩa tũtige kũhũthĩra hati mũndũ wa nyũmba ndakwa ndamũhũrire hao maugaga nĩ wana warinjua mimi yule na rĩu kiuge nĩ atĩrĩrĩ o kaũndũ kau noko gatũmire mũrũe akĩrĩrĩ nĩ kwaga kũiguanĩra na cogathangĩtio ũyũ na hatiarĩ kĩrĩa ũngĩkorwo mathikĩrĩ karũgano kau wega no ũndũ nĩ atĩrĩrĩ mũtumia ũcio we nĩ mũthogothi ona mũrũmi ugaga atĩrĩrĩ niĩ ũyũ ona korwo ndabota gũtigana nake rĩ athaka ngũtigana nake na Ngai ikarĩa rĩo Ngai ndĩrakwĩra we ndaiguire mũrũme ũcio nĩ mũcogothi mũno mũrũme atĩinũkaga icio 8 nĩ kũinũka tondũ rĩrĩ naguo agatĩrĩrĩ reke rĩu thiĩ ngore kũu nĩ kũhorerire andũ nĩ makomire andũ makomire
Ani wele kengwire. Mutumia ta ucio. Ora kwanza ndwe mundu mumecio wake ni mundu maguta. Hadi samu. Hadi samu. Ndirakora atiriri. Anjira atiriri. Tino ende kuhikia. Nduga atiriri. Ona Tena makadi uhikagio kai. Ate weka atia? Mawe ikinyaga maguta. Akiriguo. Wenda kuigio ni ucio? Atakwira ri mbeca. Ora kwenda arume. Tiga to uguo. Uguo na kwenda arume we. Ona ri niki anete taraigwa guthie bata. Komenda ni ndimendete. Ni urakuhurira. Riu komenda ni ndimendete. Ni uragweka gacaru gwika atiriri. Utige tuguce baragira kihara githii-ini. No ni atiga noyo. Atugutwiraga githii-ini. Kumwiraga atiriri. Utwatwite na ihenya ta kurahe na ndundu uratwira. Kumwiraga atiriri. Ali mitwira uka kugayanirwo guku. Ciathi guku. Gwacibu kana gwaku. Gwacibu. Niki? Ucio ndiratiga. Ete metu. Ici ciakiria. Niguane ciathi guku. Tondu twakwithi guku. Misaanda ni mararehe. Thirikari ati ni raugire atiri. Ni rirebagira andu ki? Ni wega. Yagira maritwa ri. Icio wa miminda wika kana itire ciaka. Kire tocio ici riu iroka tondu. Na imwe ni uriaga kagure. Riu ona ndingi 50 na kiria iria mugitara ya gibande atangana macia ibande na thimu riu kiuria ni atiriri tondu ni cia gutindia mundu wabici ne ranji tutire twanona kihi kana ni urakuhurira iya ni andu musaada tiga ni anake urega thimu ningi na tondu ni ndiragia na andu acio ni marauga riri ni ndiragia nao no mere twi handu bara-ini turi atumia ona no twage kuoera kuu wabici tugikuoera nginya haha tukioera bara kwaje tuenda boda no gate wanapanga ni kubanga ni mabange riu ngauga atiriri tukuma bau na mbembe umuthi jahi na mundu wina mwana irio nyumu ndikihero irio ndinyinukirie mathi gicagi iro na mathi acaguranagira ku icio ciendaga cikanjia riu ungumania ni tuciikirire ungumania riu icio ukwatwo gatatutu muciarire uko ni ng'agura irio ni cia thirikari gacaguratigo abotige niĩ ndĩrĩ ũkora biũ thikĩrĩria rĩu ngoma nĩ teno mũrario ũhoro wa ungumania we nĩ ũreka ungumania na nginya uria kuria kungi kwa thirikari gweka ungumania ri tiga ri gwa thirikari ungumanagio ambagia gwaku nyumba kire tawe riu tikuo tondu ria muthuri athie bafu uguo gacoka hau kimubuto-ini ati we ciende kuona gakora tumagana tuhiarite ugacomora ati meri ugatiga macio mangi matandatu atanywa githeka tondu ndirarora riri uria uratariria ngekora ni ngenire tondu wathiaga ngari gwatiriri tiguo njikaga niguo gwikagwo uhoro wa ungumania ri ngari gokare konde nake agithie bafu rucio ngiungumanie ungumania ni ta riri ni ta thangari iria urimaga mugunda na wari mugacoka ni kire atia ni cokire tondu riu ni ta riri ene mwenye ndirario ni mahindi ni turugamire muno twige atiriri tuthie kana twambe tuikare haha dwaragithei watia agieterera nene kana atia reke twige atiriri kagure owa dwaragithei ni ngutigite mbembe twae mutu tukore meteri aniguo wega twere mundu ni kiongo turataro we muruki twoerwo tugwika ati githei-ini reke riri reke mutu ikaregera indo ngeiywo yes ndugo kwa wathi mahang'ara ora kueta utakanagiri utahititie no ri tondu twero within 20-30 minutes turugamete haha na ni number 1 number 2 number 3 koguo ni tukwiyandikithitie namba riu ngauga atiriri ni tumeterere kaira kauri ona secretary ni ngumwirite anisigino munene wa kuheana okari anisigi ogo ni ndese agocigine twese wa gacaru na tikia uru utumia tunomenya ni kire kuguru tumuoere uriku wa jeni riu ri tumuoere koreherwo no na twana twake ni na no me ciana cia mwana ituraga hau ningwira riri kwina ngari ningwira riri mathie nako atia bariri ya uria haya kwa murumu ni agithini ngane ngai mwana na kama tuwe muriega kayo muriega jesu muata gai agora jesu tugwika atia riu ni ndiramenya ndore uria nako ni megucoka acio ni
Nito thie kwanyu na nithie gwitu. Nitina mamenya. He. Riu twakwira reke. We. Atiriri. Kai mwaki. Hello. Ndirakuja atiriri. Kai moyo gacaru peke yako. Etigo kwireta moyo nginyaga warigia. Warigie mwaki mutigira ki. Moko muruta kuriu. Nginyara msamu yo ekinye. Nginya pesa icio cietio. Na nikio ndirenda gatiriri. Uyu angitio 50 no 50 ni mekuruta. Riu ndauga atiriri. Mumuthi mumwikire kundu na ndauga atiriri. Yes, I need it to be understood. Aji diuruka mwene ucio wa kianda gia kwao. Aikurukite na gacira ni njwenda ona ndakinyete mithu. Nigetha akikira murimo uri ongiri munyite. Ucio ni mwagonia. Onie ndakamenya ura kurathi. Sawa. Lakini fanyeni kazi. Hiyo pesa lazima itoke. Ku until icio mbeca itumo. Hello. No thikiririe. Ukamarekia mbeca icio ciatumo. Na gathimo kau goke. Right? Ndio kamarekia. Haya, kimaiye wega. Na makunyango fiu. Ni maru moto mithia-ini twa nyondo. Hau niho makiraga makire kiki. Na magetia mbeca icio ri makakorwo marumitwo wega. Sawa. Okay. Wewe. Hai. Umekuja huku kufanya nini kwa msitu? Kwa msitu? Wewe unafanya nini? Mimi natafuta kuni nikapikia watoto. Ndio kuja tiriri. Ndakuma thutha kumona kuria. Ndoka gukuria tiriri. Mbeca ciakwa ukandi hari. Ni mbeca ciaku ndiregete nacio. Weterere gwethere nigukuhe mbeca ciaku. Kujitira niwe ni merigana. 6 months. Okay. Kaguna ni mathina maranyandamite ni gwethera mbeca ciaku. Riu ciana ciaku irega borithi ni karega thibitari. Ni mwana akwa aingatite cukuru ndohe mwari umwe gwethera mbeca ciaku. Tiriri, ni urarucia unani unarucia hiyo mdomo. Mimi sijakurushia, sina kwambia nitakutafutia pesa. Ndakuja tiriri, wewe pesa ciaku kuja hapo. Usinichape, kwani sitakutafutia pesa yako? Sasa ukinichapa ndio utapata. Wewe usinichape mimi. Niki kioli nawe. Hapana. Mimi usinichape. Wewe. Sina pesa yako. Hatuna pesa yako. Unakwenda kuita. Enda. Wachana na mimi. Unakwenda kuita. Kujeni muone muuaji. Sina pesa yako mimi. Sina pesa yako. Sina pesa yako. Hata sitakulipa ukinichapa. Kujeni muone huyu. Sina pesa yako. Nakwenda kulaki. Sina pesa yako. Unataka nikuulize? Sina pesa yako. Enda kabisa. Sina pesa yako. Unataka kukupa? Enda. Sitakupa pesa yako. Sitakupa. Mshika huyu muuaji. Sitakupa pesa yako. Wewe ndio unataka kutesa na nani? Kujeni mwana muuaji. Jaribu tena kwenda huko. Muraga ni huyo. I'm watching you. You watch. Nini? Rawe tena. Okay, nenda kama bitiribi. Kujeni muone. Muuaji mama. Mama muuaji. Gari yareke faga. I'll kill you. Kwani ni kesho? Ngomuraga oguo. Gari yakuonie. Hata sitakulipa hiyo pesa ukiwa umenichapa hivyo.
Ndakohe thikũ icio. Iyo vita ikuripe. Ndakona rumego kugenda. Bara we kurihe. Ndakohe thikũ icio. Iyo bara wahũre kurihe. Na ndire ndakomenya. Mũndũ araramenyete. Twathiĩ ici kwandĩkithia no ũyũ. Na tiga kuriha. Ũkarĩho nĩ bara ĩyo yaku. Ndathi kũripoti atĩ mũkwenda kũnjũraga mũrĩ inyuĩ. Nĩ ũndũ wa mbeci yakwa. Ndakwenda nginya na thimũ ĩ haha. Nĩ warekondo. Utanitafuta. Ndakuria atiriri wakahanda kanyua wauga ati Kwa nĩ ngũgwethera mbeca ciaku. wacha tukwetharia Ũtigane nani. wauga ati Ndakwenda nĩ ngũgwethera mbeca ciaku. ndakuria atiriri no mũrang'ang'ana nake Ni ndang'ang'ana nawe. Ndakwenda nĩ ngũgwethera mbia unanijua? ciaku. Uhe mweri ũmwe ngwethere mbeca. ndakuria atiriri nĩ ũnjũĩ Uhe mweri ũmwe ngwethere mbia ciaku. nakupata jioni nakupata wewe Rĩu gĩkĩ nakĩo kĩandikĩra cibũ othe. nĩ wega Sisa double target. You are better, you are better thinker. ndathi gwa cibũ ũcio see it's 2 yes against 1 but you'll be 1 against the 2 of you. Gikwire eno eho wae ndiracenjirie njira handu ha kugera gaka kaha uguo ndirathiurukire nduma na ngurumo urauga atia riu mena ngurumo tiga uguo ni ndiratengerio ni anake atatu haha nona rubara ruru ndirakwire ndiratindikwo ni gicinga ndonatunywo ndiratunywo matinanyita ngithe koria gutiraire gukiugithio gutiraire gugituo na mboria wa nyina wakwa tukaine karia ka nyina uria ka wa mso nete makana matire na thoni aici aya ona thaa igiri itako ikinyete thaa igiri ni ndiragitegera andu aya ni aigana tondu arire kanyima thoko thaa cigana nigetha ngere mugundo ugu njoke nyumbe na gwakwa matikireti atio matikireti atano na ndakwira matuthiete makanyite acio nao andu nada gutwaga tena kuo kwa ore ari none togucina lakini mwana togucina nona kwa kabacia ni ndethiaga nguite to maguta nona kwa kabacia bito era rutirwo mboco makonia maya na thina wa irio atajani tondu ningikora ru mwana mundu toncio Ntajira atiriri ngikora ru mwana toncio na ndingenda mundu kumenya ari komaga gutukurinja ari tiga gutunja nigetha umenye magiuka riu tiga toguo mekwendwa matuiranio na acio ni turage na tuote mahie mathie matuike gicinga hago he kaundu kangi ndeiguie na kaunga ndingenda gakinye itura riri ndigenda mambie wagani ucio nona mukira uria waringa karui hara handagwo nduma ucio waku atene aranyitire Ngai ndiugira Ngai matiganjeri we ni ukunyitirwo guku bara we ni ukunyitwo niki we uyu ni mururi na ngeraga cia kenda thoko higa thaa cigana ndeko kwendia kire ndirendia marigo nyirukete na utanjira ma in fact mo ucio ni akura fiu ucio ni virgin ucio soso akiri mukuru muno igwa ingoma so ru akuria gituika virgin yes gacoco kau gaikera kana ndenda kuatiriri ndenda kumanisha atiriri iyo mitugo mambiriria ri tuchome hatiri undu ungi kete mambiriria uyu kunyitwo nituraga tambai munjire atiriri tondu kunyita soso tondu ni kuri kamete ya security ri ikaga atia athuri atacagania kuri mariaga niki mekaga athuri atacagania hanini koko eni ndorutete mbeca ciaku na ndegucoka gucirutaga tondu riri akiri ni watchman wa gwakwa bas ona security one funjwo ona hare twaragia ri ni guthama micii tuthame niki gatari kuraga aici ngui yakwa ni rabeiro nyama ndirakorire kibindi kia nyama bau iri ngu kugera ikiirio nyama irakuge we na ne ngui ukuhonia ingirari honu ndinginungira kuria nyama gacaru ena era mahonete atia yes irahonete ndui ngui endaga kuhonio ngui hana mundurume endaga kahonio ciarume ciokira Ndio ngui yaku ri ndenda guthie riri ndenda guthie murima uria tikindu mani tondu ndigwa nginya guoya muthenya ni arakathi kuria nguthiaga ndi kugura kire itunguru ndakwira o andu acio no mare mwana wa thukuru
Ni tumurie. Ici nĩ simba cirathi na magũrũ gũkũ. Tikiri kĩndũ marutaga aya. Maiti inatembea duniani. Tikiri marutaga. No. Turakarite muno tondu wa itura rira ni twamucagurire na gutikwenda kwa kugiko moko ni na guti undu mweka we atia kunyita kia hinya moko kwa huana atia kuhama moko kimwiri karake inyita kia kakaike thikari kia turoria atiriri aici maiyurite guku mbeca ni turihaga o mwito wa mweri cia security mbeca mutwaraga ku na andu aku Reure ni mukuhe kanyanya mbede mwe. tigo horo wa gutu explain tumenyora tukuyo utukura tuguikara tiari kuyo Ni ndathurirwo thiini wa itura riri. Anirira No no gukoretwo kuri na insecurity. Tondu mikore no ni ingihite. Hari ha mwaire. tiga gutwira apatie eu tiga gutwira ore kwa mwai kuhana turamuoyo thikiriria ni wega tuthikaniririe. Kenya hena ni tuigue urakwenda iziwe Hari ha mwaire. Eti tunachoma Hari ha mwaire ni mukuririka ndari na chifu wetogo Mwangi na tukigirwo police post. No thigari ici andu matarakihamira police post ni ndionaga atiriri ithu rona gakia tuongerere private security hakuhokaga no kugatirauga ni pesa ri murenda ti pesa turenda mikoro no ingihite ma nginya kuregwa kwirutira nginya gwakarua muthenya gwakarua muthenya kurabunjirwo muthenya reke muthuri tondu ni murungaru muno tumuhete mbeca mukaigania githuri gokoire reke ngurie ni atia mwikite ni munyitete umwe twa makinya macio ni munyitete umwe mukahura kana mugatwara haria angikoro tinywe muraia ri nio maraia makihahama murekuhahama soso wa miaka igana niguo ni photo ndiramenyitire na ndinayo na already uguturaria kahikanga ga standard 5 ni karamirwo riboti yothe ri borithi na gutio nginya utoke nginya ni borithi ndiekoragwo nginya nyumba 10 borithi ni atirire reke tugerie kunyitanira tuma ni njui mane hiti ithuĩ ta atumia rĩ tũthiage twoe thimbo security yanyu ni tukurora despite ndakwĩra atĩrĩrĩ amba ũhorere mũthuri horera yakũnjani ũranyita nĩkĩ ndakone ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ gwakwa nginya kwambe nginya ũicio gathira ngona mũtũmĩire tũmĩanake tu atĩ twakũgĩra mbeca ithuĩ kwanza twauga atĩrĩrĩ ni rĩu nĩ wacemani we wĩra waku twakũnengere mbeca mũico wa mweri ũrĩa ndarĩkia kuona rĩ wĩra waku no kũrĩa ũikagĩra nyũmba ta ngũkũ nginacara we ugathi mukaria ugakomereria mukaguo tukiuragwo na twamwandikire wĩra gĩtiguo hatirĩ bata wa tũrakare ni amaraka turi arakaru tondu nituo ni ambiririe re miu riu reke itugerie guceria abora mucokia re riu re tutamweka ite abatie abokire ndana kuria atiriri riu tondu we ni uraragia mukangu we niwe watchman wa mukangu ri ithuĩ tutari arume ri turikagio no tondu nginya kurarigaritwo nginya gwako nĩ kurarigaritwo ugika atia nĩ kurariga mikoro no nĩ ingĩhĩte na ndĩrĩ nginya na ndabu gutirĩ kũndũ matarathi ndakuria kiuria kĩmwe tu no mundu munini muno na tũgũcaguria ni ũnini waku no munyitĩte handũ ha kwĩrĩgagĩrĩra police post ĩyo tũigĩirwo harĩa rĩ tuongerere mbeca nyamaza riu tuuga atiriri niĩ ndakuhoya uhamo we nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ tũgũgĩikara atĩ tia drama ta gĩkũnjia he magana merĩ tigana ciacio nyambe thiĩ thoko magana matakahutĩra kũu na gũkũ ndaborwo na haha nĩ ma waborwo no we nawe atũraka na thibitarĩ mũndũ mũkĩgu mũno we ndirĩ kĩndũ ndirĩ kĩndũ keithie ekeithie we hoyaga rĩu nĩ makinyĩte mami nĩ ndandĩko wĩra ma nĩ ndandĩko wĩra mami nĩ ndandĩko wĩra ngai nĩ ndandĩko wĩra tutikira mwana ndegi ino marua ino shopping the shopping eni wandĩkwo wĩra na marĩhwo thikĩrĩria mami na gũthiaga na mbere ndaheo wĩra wa secretary wa CEO ndacoka nderwo atĩrĩrĩ no niĩ ndĩmũkuaga nĩ mahe condition ĩrĩkũ atĩ we tũkwamba tũkũhe advance ya 20,000 shillings ngiri 20 cie mũhuko mami ndakwĩra wĩra ũcio nĩ mwega na no tũtiria tũkĩhea gũkũ nawe no na mahoya marĩa njohoire rũcinĩ mahoya marĩa ngũtũtũririe maru nawe haha rũcinĩ ndakũheana kwĩ Ngai niwe nĩ makinyu ngai direct
Nĩ mami- Ndagũkoroga miro. Niĩ kuma rũciũ ni ndikarĩa ngima kĩroko ni atĩ ngarĩa ngima na marengi kĩroko tũrĩrĩaga kamũgate tũmatumbĩ ga sausage tũmaũndũ twa mĩthemba mami kĩndũ tarĩ warĩ no nginya ũngĩrĩa Kaĩ gũtirĩ tuko ta kĩaga. imagine no mende Rĩu nĩ niĩ ũyũ na shopping. no menye ndero atĩrĩrĩ njuke ndehe ga shopping gaka ũguo njoke rĩu thiĩ ngainũkie CEO ngamuinũkia Ndũgĩthio rĩu. Tiga gũte mathaa. tũgĩrũ indo ici We ingĩkũnengera coka. Thiĩ wĩra. mami mami Ũtware wamwĩta DC thiĩ ũmũkue. please ũmenyere indo icio nĩguo umenyere marũa marũa. mũno alafu ngũrehe kĩ kamutu kangano turugĩte sawasigara Thiĩ ũrehe kĩrĩa ũkwenda. Tondũ we rĩrĩ maĩ ma macungwa kĩndũ gĩa kũringia. Rĩu ndĩrenda rĩu rĩrĩa tamu. mami Nĩ ũtiga gũte mathaa. No menya wĩra ndũroneka. Kijoke wĩra Coka wĩra. nĩ tũkũona mami ikiga mũinũki nĩ igũka ondatoka nginya na ngari yake tondũ nona insecurity gũkũ ũguo ũtukũ ndahota kũheo ngari yake atũrone mami Teng'era. Mwathani ndũrĩa ngima no ngĩrugĩrwo baba. Waigua kana nĩ kũrota. Ngai. Ndona nginya nĩ hena kĩmũndu brendi. Inyuĩ mahũa arĩ tuona na irocio tene. We kwanja ĩno nĩyo ndemo njige wega. We ngui. Asha. Nyambura nĩ wotarutire. Nyambura nĩ wotarutire. No andũ ndĩramusinga nyamaza Nyenda wari kare aku. Okay. Tonake. Tamunyitoka. Okay. Nĩkĩ? Mama, yarũgame. No ũyũ. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Nĩ mũndũ wawa. Nĩ kũrwara arwara. Ĩyo mĩkora ya itũra. Kwenda kũnjia. Mũkora kũnjia anjika ũrĩ mũcinga. Ũyũ nĩ mũkora ndũkĩre. Ndũreke Mwehereria mũtũ ũcio rika. Wamwĩkate nĩgetha ũmũhote. Eka mũcoko. Sokolenge. Atĩrĩrĩ. Ti ũcio kwa. Wewe. Sokolenge. Kitu kwa uso. Sokolenge. Kitu kwa uso. Olo maso ora ya na Nĩ mwatara na itũra. Etiguo. Ipepe na ora moki. Nyambururu. Mwana ũrĩa kana mũreta wa. Waigua. Ngai, waigua. Ngai. Nĩ ngũra. Waigua. Ndĩrarora kiuga gĩkĩ. Nĩ ũrara kũmũruta itũra. Ngũkũ nĩ nyamũ ya gũkũ. ũkũmũthakagia Ũkũmũthakagia kĩ? nĩguo ũkũmũthakagia Mũgũthakaga. nĩ mũrata wakwa rĩu ũkũmũthakagia Ũkũmũthakagia kĩ? Koguo nĩ nyamũ ya gũkũ. nĩguo kũiyagwo Ararĩria mbere. nĩguo kũiyagwo Mũtũ nĩ tũrutaga wĩra. Wewe gwanyitwo ũyũ rĩ. nĩguo tũgũthakaga ai wewe nĩ mũndũ ũjũĩ nĩ ũjũĩ nĩ ũgũthiaga wĩra Mwena mũkire ndĩraria. Atĩrĩrĩ. Ũiyĩte kũ nakũ? kũiya ndirĩia kĩndũ Ndukahenania Ũyũ kũmũtunyaga nĩkĩ? tikũmũtunya Kwaria ma, no kũrĩ kando kwaria. Siko Tulia kamera. maru au. No, prank kita kamera. Siko kamera. Eh? Siko kamera. Ona kamera ndio siko kamera. Ũyũ nĩ kũmũtunyaga kati kũmũtunyaga. Saruo nĩ rũgano rũrĩkũ nĩkĩ mwana Ndaria, ndenda warie ma. ũragĩra mwana na mũtĩ No, no, ria. Ndenda warie ma. na nĩ ndiaũkania tondũ Ndakuria kĩrĩrĩ. Okay. Tikoiya koiyaga, nĩ ndicio kũhumbĩte. Siko nĩ mũico gwĩkĩrĩte haha. Eici Beko. Maratathi. hapana nĩacinwo Ũkahuba na kĩrĩa. Nĩ ũrathakĩire cũcũ ũrĩa. nĩacinwo Koguo itũra rĩrĩ. Ndio rare kwa wako. Kuma kwa Mwai
Yes. Mweke mwana. Wasabu ya kumothe. Wiarie. Tutigakuigire maundu matari mo. Maundu maria wikite itura riri ri. Ndio mugira. Yes. Wiarie. Uraconorie maituguo niki na wena wakuiya guku nduiyaga no gura gutheka ni kurogorwo mahitia ni moneka na we mundu wa nyumba 10 tina uru ri uroya githuri iguru na nginya ni mwana wa tunyitira muici murio wakwa ni muici asarutukarie uru kuthiraga muiretu uyu we mutu ni kwa gukuaga uyu Tondore wa Ndike moraga. wakuri kwa iwo kuri kwa wakutikio tondu kwa kwina mukora toyagirwa gatwarira anatiga arahagirwo shopping arahagirwo shopping atiriri shopping ine duka cia itura Nigo mwandike niguoga CEO wa secretary. kwandiko guku kuija Ndenda kitu kya mundu. mundu mwandike ri mundu secretary wa CEO ndereba ci arokaga 6 akagera munene wake wa ndenda kwira o ni maituguo nima ndendo cagure undu umwe njera kana gukua atiriri urenda atia asa botika kia motorwo na ni mwarega njarie ri kia motorwo asa ni mutinge muraga ndi haha na tondu mwana wa tuhero tha ona iye muri wa cia no thie tumurage wathi ndakona ni wone anenda ndereba CEO wa kwa atiriri ona mutirenda njarie apia ora morio nago kwenda omanya tutoye gwaku etokoye ntoye gwaku naye gwaku ni twathi gucina gwake no beto ndegwe mutumia ucio arie kwendaga uria kwiaria mundu amenya uria gwikwo ndakwira atiriri nona riu urauga ate morio ora twathi gucina giki githaka ni gicinwo tondu athiete uguo twathi gwake twathi gwake riu thaici mwana ndake gucoka kwi nyina ona turuga atiriri nyina ucio warugama nake oguo ri na gwake ni kwindu iria iratwaragwo ri na tariu gwakwa nginye kuri muto gutari ndo ndina mwira guo kuri muto arakuiro haria na kagondu gakwa gutiri koguo ni ndatigocina kwa nyina na tobe tuthie gwa cifo tuthie gwa cifo tondu riu we twathi gucina gwake tuthie gwa cifo ena ihenya ucio nginya nyina tutingĩigua riu ri guke no tucine na guthie guthonde tutu wakenda kwa nyina mundu uyu ni kama tuthigiro wa wana maiyake mundu uyu twanyitwo muroga gatetera twende ona kugaga atiriri wena gataruta no gutirere pesa